ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tuoe kanya gaka. Rĩu niĩ njĩtagwo Gĩtawa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiege nĩ wa mbarĩ ya Njano, aithiege nĩo metagwo Ngoi, na ndĩ mũihwa na Mbũiya mbarĩ ya Mbũ. Ha ũkũũri wa thĩ ndĩ Mwangi ũrĩa wĩtagwo Mũrigaro wa Manduti, ngaciarwo nĩ maina marĩa makũrũ marĩ Ngotho, njiarĩirwo Rari, ndĩ mũikari wa Kĩambu. Ha ũramati wa rũrĩrĩ ndĩ mwenjeri wa kĩrĩra gĩkĩ kĩa maithe maitũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndamũũria tu na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tunanĩre njong'wa turung'e cigana ũna cia maithe maitũ, na nĩ ngwenda kũthoma mawoni wanyu na macokio ma kĩrĩra kĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo nakĩo mũtua rũru mũhĩtũku. Thayũ itungati, nĩ tũkenete nĩ kĩrĩra kĩanyu na mataro mega megiĩ ũndũire witũ. Hena uga wa Gĩkũyũ ugaga atĩ rwa noima mondo rũticokaga ũtheri. Hihi nĩ mũgiro rũngĩcoka ũtheri? Ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mwanandũre uge ũyũ, na nĩ thayũ. Nĩ ngatho nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhote gũkinyũkia, na nĩ inyuĩ mũrahota tũgĩe na hinya wa gwĩkĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ kĩene. Kĩrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ rwa noima mondo rũticokaga ũtheri, nĩ rũhiũ rũrĩa twĩtaga rwa njora, na mondo ya rũhiũ rũu nĩyo ĩtagwo na Gĩkũyũ njora. Ũngĩenjera kĩrĩra kĩa ũturi kana mawĩra marĩa marutagwo nĩ Gĩkũyũ, na ũcoke wenjere kĩrĩra kĩa wacũhia kana mawĩra marĩa marutagwo na njũa, nĩ ũgũkora thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa gũthondeka njora icio, tondũ njora ti ruo rũhiũ, njora nĩ mondo. Na kwoguo Gĩkũyũ kiugaga atĩ rwa noima njora rũticokaga ũtheri, no mũhaka rũkorwo rwĩ kĩrĩa rũkũrongoreirio. No Gĩkũyũ na rũthiomi rwakĩo nĩ kĩhũthagĩra rũhiũ rwĩ indo ciĩ ngũrani mũno, na kwoguo tũkwenda kwamba kuoya ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩrutwo nĩ uge o wa ũtheri, kana ũrĩa ũkuoneka nĩ mũndũ wothe, atĩ hĩndĩ ĩrĩa rũhiũ rwacomorwo ũguo rũtingĩcoka njora-inĩ ĩyo rũrĩ ũtheri. Na kwoguo tũkũrora rũhiũ na njĩra igĩrĩ, tũkũrora rũhiũ arĩ rũhiũ ruo rwene, na twĩyũrie kĩrĩra kĩa rũhiũ kana rũhiũ rũu rwa njora gĩkoragwo kĩrĩkũ. Rũhiũ rwa njora rũheagwo mwanake wa Gĩkũyũ wona arĩkia kũrua, naruo wona kwarutwo igongona rĩa twĩtaga rĩa rĩinũka, gatagatĩ ka mathaga marĩa mũthuri aheaga mũrũwe arĩkia kũrua nĩ rũhiũ rũu rwa njora. Na nĩ hakoragwo na mũcibi ũrĩa ũkoragwo wĩyohetwo njohero, nĩguo twĩtaga na Gĩkũyũ ndoho, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ ndoho ya mũtumia na nĩ kũrĩ ndoho ya mũndũrũme. Nayo njora ĩyo ĩkohererwo hau he ndoho, nĩgetha naruo rũu rũkaharũkio hau rũhiũ. Na rũhiũ rũu rwa njora rĩ rũkoragwo rũrĩ rwa ita, na kuga nĩ rwa ita nĩ kuga nĩ rwake agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ gũtaha. Na kuga rũhiũ rwa ita nĩ kuga nĩ rũhiũ rũraihu rũngĩhota gũtema mũndũ arĩ haraihu. Naguo Gĩkũyũ gĩgakiuga atĩrĩrĩ, rĩu rũhiũ rũrĩa rĩ hĩndĩ ĩrĩa to nĩ rwa ita rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwanake erigitĩte njohero akarũharũkia hau rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩrũcomora arĩ rũcomora tondũ nĩ kwagĩa mbara. Tondũ rũhiũ rũu rwa ita ti ruo rũhiũ rũrũ rũngĩ rũrĩa rũthiaga irugũ, tondũ nĩ kũrĩ na rũhiũ rũrĩa rũthiaga irugũ, nĩ rũhiũ rwa njora no nĩ rũkuhĩ na nĩ rũnene gũkĩra rau, tondũ shape nĩ ĩmwe, no rũhiũ rũrĩa rwa njora nĩ rũnene. Na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũyũ wa Mũgĩkũyũ ekwĩrwo nĩ acomora rũhiũ rũrĩa rĩ, acomoraga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara, na ndangĩcomora o ũguo acoke atuĩke atĩ matinakĩrũa. No nĩ harĩ na uge ũngĩ ũkũreka tuone kĩrĩa gĩtũmaga kiuge atĩ rwa nauma njora rũticokaga ũtheri, no mũhaka rũrĩe nyama. Na kuga rwa nauma njora rũticokaga ũtheri rĩ, rũcokaga na nyama. Tareke tuone meaning ĩngĩ na hau hithanie. Mwanake ũcio wa Mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa akagĩa mũka, hĩndĩ ĩrĩa akagĩa na mũirĩtu ekwenda, mũirĩtu ũcio aracĩrio, arĩkia kũracĩrio na gũcoke kũrutwo njohi twĩtaga njohi ya mũrĩmire, ũndũ ũrĩa ũcokaga ũgekĩka wĩgiĩ mũirĩtu ũcio, mũrũ wa nyina na mũirĩtu ũcio, tondũ rũracio nĩ rwarĩka na nĩ kwarutwo njohi ya kũhoya mũrĩmi. Rĩu tondũ mũthuri mwanake ũcio nĩ egũthiĩ kuonana na mũka, nĩ ekũbatara arutĩrwo igongona kana gwĩkwo ũndũ wa igongona wa kũmwĩtĩkĩria nĩgetha akonane na mũka. Na kuonana na mũka gũgũkorwo kũiganaine na gũthiĩ kũrĩma mũgũnda, tondũ mũtumia ũcio nĩ mũgũnda wake.
na riu kuoguo akerwo ati anengerwo mburi kana anengerwo njohi ya kumuohora njora uguo ni kuga riu ni aheo rutha agakome na mutumia wake na wira ucio ndukurutwo ni ithe wa muiretu ukurutwo ni muru wa nyina na muiretu ucio arahikia kuoguo ri hindi iyo naguo tondu riu ni aheo rutha ri ruhiu rwake riu ni ekururuta njora naguo hindi ari ruruta njora ri gutiri hindi ruricoka utheri uguo mini nyiria dikiru muno ya kuga rwa nauma njora ruticoka gotheri ni ria ya giko kiria kiuriri iyo niyo ikoragwo e dikiru muno gukira ino ya kuga ati no muhaka rurie nyama ruhoro no muhaka rurie nyama niki ni tondu giko kiria gia kuonana na kio kiiganaine na kuria nyama uguo rwa nauma mondo rutingicoka utheri rugakorwo ati no muhaka rungiria rungiria nyama na kuoguo hindi iria tugukiuga rwa nauma mondo tukaririkana ati riu we nawe mundu wa nja tiga gwitikiria tondu ithuothe hiu citu cikoragwo cii mondo cikoragwo cii njora na kuoguo tiga gwitikiria mwene ruhiu arurute njora tondu wona aruruta njora rutigucoka utheri na ni ngwiciria riu ni mwahota kunyita uge ucio wa gikuyu ati rwa nauma mondo ruticokaga utheri ni kuga atia na ni rutu na ndumiriri iria ikoragwo ihithanie thiini wa uge ucio mutua ruru muthiru wa mweri 22 mweri uyu wa muga mwaka-ini uyu twinaguo kirira gitiakinyire wega tarorai hau ni tukurora ni tuwikire giatumire kihuane uguo na ni wega tondu tungiuga tutiguthoma ndumiriri ya muthemba ta ucio uguo ni kuga tutire na unyitaniri na inyui ni ngatho nyingi muno muno ni wira wanyu mwega mwene nyaga amuongerere matuko na amwararamirie mihaka na ni thayu ona ithuĩ tũngĩhoya ithe witũ atuĩke wa gũtũhe makundo maingaingĩ tũtũra tũre nĩgetha tuone kĩrĩra gĩkĩ gĩtũmaga tũhakwo gĩko gĩgĩtuĩka gĩa kandandũka thayũ mũtonyi na acio me thutha wa mang'ũrio tarĩrio ciugo hiti cia kũraya kana cia rũgongo hiti cia kũraya kana cia rũgongo kumakia kumakio na rũa na kũhuha coro na kũrĩa kwariĩ ũguo nĩ kuga atĩa gĩkũyũ nĩ kĩrĩ mauge marĩ ngũrani mũno na gĩkoragwo gĩgĩtarĩria nyamũ cia gĩthaka gĩkĩenda gũtarĩria mũndũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũgĩkũyũ ekuga atĩ hiti cia kũraya kana cia rũgongo imakagio nĩ rũa kana hiti cia kũraya itihinyagia mahĩndĩ tondũ no ũndũ ũmwe na kuga hiti cia rũgongo na haha hangĩ harauga atĩ mũndũ nĩ amakio nĩ rũa kana kũhuha coro na kũrĩa kwariĩ tondũ maũndũ maya nĩ matatũ makoragwo makĩaria ũhoro wa mũndũ kwoguo hiti matiraria ũhoro wa hiti atĩ ũkire meciria maku makwĩre nĩ hiti ĩraria ũhoro wayo aca ti hiti ĩraria ũhoro wayo kũraria ũhoro wa mũndũ hiti cia kũraya itihinyagia mahĩndĩ kana hiti cia rũgongo-rĩ nĩ tondũ iretwo cia rũgongo tondũ kũrĩa kũrarĩo kana kũrĩa kwĩ rugũ-rĩ kana kũrĩa gwĩ kĩrugũ-rĩ nĩ kũrĩa mũhuro kana kũrĩa kĩanda na kuoguo ingĩtuĩka nĩ ikũrĩra mahĩndĩ kũrĩa nĩ irĩremwo nĩ kwambata rũgongo igũrũ noguo noguo gĩkũyũ kiuga atĩ hiti cia kũraya itingĩhota kũhinyia mahĩndĩ ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrĩthiĩ handũ haraya na nĩho hetagwo nĩ gĩkũyũ gatagĩria-rĩ ndangĩhota gũtuĩka atĩ nĩ egũikara aikare thĩiniĩ wa harĩa-rĩ kana nĩ igongona kana nĩ ndereti-inĩ o nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũrĩthira no mũhaka arĩnyitwo nĩ kũhĩkĩka na anyitwo nĩ hĩkĩ athiĩ mbere ya andũ arĩa angĩ mambĩrĩirie gũthiĩ na hau nĩho hatũmaga gĩkũyũ kiuge ũhoro wa hiti cia kũraya nakuo kuga mũndũ nĩ ekũmakio nĩ rũa nĩ kuga atĩa ta rĩu kwa mũhiano reke hũthĩre ngerekano ya kĩndũ gĩgwĩtwo mũrũthi mũrũthi noguo twĩtaga na gĩkũyũ ngatia na gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore ũgĩtwo mũnyambu nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩ itua nda na andũ arĩa manatũngana nayo kana mamĩũĩ nĩ moĩ nĩ ĩrĩ itua nda ona nyamũ ta ngarĩ ĩngĩnyita ĩtuĩke nĩ ĩgũthĩnjwo-rĩ rũa rũu rwayo no rũrĩ itua nda rũngĩthĩnjwo wega rũcoke rũa rũu rũthiĩ rũhithwo handũ gĩthaka-inĩ-rĩ we hĩndĩ ĩrĩa ũrĩruona-rĩ ũrĩthitũka tarĩ yo wona no hatirĩ kĩndũ nĩ rũa kuoguo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekuga atĩ mũndũ nĩ aramakio nĩ rũa-rĩ akoragwo akiuga ũramakio nĩ kĩndũ hatarĩ we rĩngĩ na rĩngĩ ona kuma
uigue mundu aria tondu kwi andu mekanua kanene gukira guoko uguo ni uriigua mundu aria umwitigira muno no mundu ucio ndari undu angika ucio niwe tugaga ati ni kumakiora makionirwa otoguo tuiga ungiona rwa ru rwa ngariri no wiciria ni ngari no kumbe ti ngari ni nyamwingi na kuoguo tugicokereria ikereka ria keri ni tuguka na tuthie na mbere kutariria kuhuha coro na kuria kwariye ni kuga atia.